Muthenya wa keri kirumaniririo oniguo mihang'o ya tinda mwena wa Komo thika ya irathiro Aikari makuite mathigi na ivandiko mathararia mihang'o yothe ya kui barabara-ini ya Komo guthie Githima munyu nginya Kang'oki mahiga barabara na mahiga na muthia makia miaki na kuga cigana ni cigana matie kuongithia kireru thirikari itarameciria. Mathuguta ma Aikari aya ti kindu kingi no ni thirikari ya kaunti ya Kiambu kumatiganiria hari uthii wa na mbere na makiria kurega kumathondekera barabara ino thengia gukorwo monganagia igoti rinene taki kuma kwi marori maria makuaga mahiga kwara-ini cia mwena uyu. Twina thina muingi muno thiini wa itura riri ritu na ni raima mbeca nyingi muno thiini wa Kenya cia mahiga ni tondu barabara ni thuku biu riu ona gutiri akuru na riu turaturwo niki ni mahindi. Na witikie kana urege umuthi Aikari nio mekuyunganagiria igoti thutha wa kuhamurithia vitha kanju kuma kaunti ya Kiambu kuria thengia ugitiri munene kuma kuri maabitha ringi merumire keni na kuga gutiri igoti rikunganio na ni manogetio ni ciraniro itakinyanagira. Ithuĩ tũthiĩ kũrĩa mbeca ciumagara twetherwo mbiacara ũgathondekera barabara kĩrĩa kĩngĩ tũrarua nakĩo gũkũ marori maya manene biũ ndianga metagwo ma maita merĩ marĩagio anga nĩ 1,200 na ici ingĩ nĩ 600 ici ingĩ nini 400 na ciagora nĩ kanjũ tũkĩiguaga ruo nĩ andũ moragia marekeria cio nĩkĩ tondũ mbeca rĩu rũkoiko icoka gũkũ kuma mwaka ũcio ũrathirire na ndagĩka ĩno nĩ tũhenetio kũigana. Ndĩrakuire na nduthi mwana mũrwaru nginya Kenyatta araninire wiki igĩrĩ nĩ rũkũngũ rũrũ mwana akarwara pneumonia agakorwo no gũkorora ndagĩtarĩ irathima ikagwo nĩ rũkũngũ rũkire gĩthũri barabara ngari iratinda gũkũ igĩkua mahiga kanjũ ĩ harĩa no mbia ĩrarĩa gũtirĩ ũndũ mareka MCA gũkũ tũtikoragwo tũtirĩ andũ a gũtwarĩrĩria. Maroiga thirikari ya Kiambu ĩkoretwo ĩkĩrogota makiria ma ciringi 500 muthenya kuma kwĩ marori maya no kĩrĩa mangĩrahĩra nĩ atumia kuohokera barabara na angĩ gũkoma mathibitarĩ kumana na rũkũngũ na mitino ya kibikibi. Itura rĩrĩ ritũ twĩna ciana ciambĩrĩirie kũrwara asthma ciambĩrĩirie gũtwarwo mathibitarĩ nĩ ciambĩrĩirie asthma ndĩreyũria atĩrĩ ciana ici nĩ igũkinyia mĩaka ĩrĩa twĩnayo angĩkorwo thaa ici wona wathiĩ waringaringa neti ĩrĩa wĩhumbĩrĩte ũguo ĩraita rũkũngũ. Nĩmehĩtĩte gũthiĩ na mbere guthararia mihang'o ĩyo nginya thirikari ya Kiambu na ĩrĩa rĩu ĩrĩ rungu rwa James Nyoro ĩmarũmbũiye na ĩthondeke barabara ĩyo na ĩrĩa nĩ ya kilomita 12. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo.